Yeah, thank you. How outside catering yako ra of guard. Ona ni ndikumionete. Wow, thank you. Ohoro cio ni mwega. Nikinyata. Akangata. Nikinyata. Nikinyata. Ah, thank you. Uri ndagati kwenda gucoka thini wa UDA. Tondu maundu macio mothe mararia. Maundu macio mothe mararia. Gitire thini wamo. Na nĩ ndendo itu. Na arĩa mũkũnjĩra thiĩ no ho ngwĩkate. Nĩguo. Nĩ nyitoka ciakwa. Maũndũ marĩa mũkũnjĩra. Nĩguo ngwĩkate. Na ndĩmwĩrire ũhoro wa ateti andũ aya nĩ ega mũno by the way. Ta rĩu mũndũ about wewe. Mũndũ ũgũka egwĩtwo son of the soil kũrĩa rũgongo. Kakori andũ aitũ mũrĩ okuo. No mwĩyũmĩtie. Ona ciathira kara. Ona twarumo. Ona ni njugĩte ngũyũmia ta wa kahĩĩ. Wakahĩĩ tiga waki. Wakairĩtu. Wewe Kasongo wewe. Kasongo aende asiende. Kasongo aende asiende. Wewe Kasongo. Yana hara mwenda mundu are. Ndiramutheria muno inyuĩ. Haya, thank you. Andũ a Mũrang'a mũrĩega. Mwathani agocwe. Agocwe rĩngĩ. Hallelujah. Thank you. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Thank you. Rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno mwĩtĩkĩre nyite ugeni mheshimiwa Madam wa Kang'ata nĩgetha oke atwarithia hau hangĩ ũguo akĩmenyithagia arĩa marĩ kuo o ũndũ ũmwe na gavana witũ na tũramũhoera mũno ahone kũgũrũ niĩ matirakona ũgĩthiĩ ĩmwe. Thank you ngakũhoera mũno na nĩtũgweteire mũno kũrĩa gwitũ Karingũ ACK anyway rĩrĩa ndĩciria cingondĩ evangelist no minyoke Karingũ ĩno rĩu rĩrĩa rĩngĩ rĩu itarĩ ciria ciũguo rĩu nĩkĩo njũkire. Karibuni sana na mũrathimo mũno nĩ Ngai. Njĩtagwo MCJ Kamami. Kamami nĩ ũyũ. Karibu. So much. Thank you mũno. Mũrĩre ikaruhe. Ndaruta wĩra mwega. Niĩ na gĩtĩo kĩnene ngwenda gavana oke nĩgetha warie na andũ aya tondũ gavana githĩ ti mũgani witũ. Oke nĩgetha atwarithie mũtaratara wega. Asante. Wewe ni waka ngata makofi. Nadia Kimaka. Ndio geto ndio na msamani toyo. Mbona wanya na gwako hiyo. Okay, wapere tundu twiri. Kabere hekondu ugite kuthikari gwĩcike kitwani mathiko haya no mwagatheru. Inahota gũka tondu tuthire gataka kũhingũra dispensary iki oteno. Koguo ri apology ciakwa ngatũma wa Kang'ata Sunday nĩgoka. Nĩtwetĩkĩra. Wa kerĩ nĩ njũri andũ maugaga atĩ Kang'ata ndaheanaga kĩndũ. Wageitwo. Ĩtĩkanĩtie na maendeleo no ti kũhe andũ kĩndũ. Tondũ maendeleo marateithia ithuothe nĩma. No na huona ũguo ndĩrĩ tũtũmane tũithaga. Mũkũhe rũtha twethaga kanyamũ. Ũguo rĩ we rũciũ tũrĩ nĩngatũthera ngiri 20. Wa gatatũ nĩ gũcokia ngatho nĩguo moko kwa ũingĩ. Njuge dispensary ĩno na ingĩ nyingĩ ci Mũrang'a twaciakire kĩndũ mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku no nĩ ũndũ wa wagi wa staff tũtiahotire gũci operationalize tũciahingũrire. No kwĩragwo thabarĩ ndaihu yanjagia na kĩ ikinya rĩmwe gweterera na mũthũngũ akiuga ũrĩa ũthekaga mũico nĩwe ũthekaga wega. Koguo rĩ mũtikamake kuma rũciũ ĩno dispensary nĩ kwanjia wĩra. Andũ marathiaga mũrĩmo wa Gatheru magathiĩ Kĩrogo mũtikamake tuthiaga Kĩrogo dispensary ĩtiaga. Njoke njuge
mwiri itaga ki Nyoko. nyoko ndo pale ya mwiri nekehe andu muiganona mundu angiuga kaundu thikiririe haya nukuga haya reke ndotige ndeke mwe no ikaira keto ya wetu. Your Excellency, Governor, now protocols. Sabe, dira maundu maingi no jume handu ha mwingi wa gitui ithu turi andu akenu muno makiria ni gutura tu na kiroto kia dispensary iwe haha me kuigua makehana makoiga atiriri na riko kiwa gava idi gucukana atiri wono uguo hathi uguo tugithianga yokanga levo kathiria kafo ati ni makwa kigwatio yaria marigithia nyundu wa industry kimagu niguo ndikie ndikwenda kuria mathaa maku maingi no he kiamba kiria turakoragwo no horo witu na MCA ndiukani ukwenda kimwe marugami haria mari hivi ron bai ni wega muno rugamai tukoretwo twi thabari imwe muthuri wi haria aiguo ko gavana akuone utwaheo kamwe kende kuiyire utwiyire ucio niwe chairman wa Gitui Sub-Location Development Committee ucio gadaka ni secretary ucio Muiru Tanie ni secretary to Mr. Francis Gathuku uyo ni Joe Macharia ucio nake ni member etagwo Joseph Maina ena Benson Kuria Jennifer wa Maitha ucio ngi ni maingi ono ucio ngi Sofia that's our treasurer hario ngidirona haria ona ni CHP Eunice wirigite gukorwo ni ituika wake mucii ona riu ataraka makwa ni iba ngirikia njuge atiriri ciana icio ni ciigua maundu maria tungiiga ni ciatugira no haria gatigara ri urakiranira kinyoro na nimbagitie kiria screen ona tutuka turia ri tutukia screen ri wona hena kanitha hau nengi haha no tukene our government lastly but not least your request mweri 16 oyo tu na guni sade no mweri 14 sade no tukite chairman witu he mwanaka wake ni ex councilor ko ni ex councilor Githuku ni arorire mutwe ni kwenda operation ogiso ko haduri twagithura na ukiwa ne kuia asanteni sana ijetago civil degwa wa Kimani nduru wa guku retired but not tired. Thank you. Pomori ya gukirwa. Mukiria mwari retera. Ndio wa MCA ukaria na MCA hii akadirikania. Aya mutumia wa eti aha. Uri awe hare thutha. Tuigwe na kesiake. Atuire. Retwa. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Njitagwo Beatrice wa Irungu ndi muhonoku. Mbere ni gukena muno bigo cia kanwa gavana tiraigana gukwira ni wega wena MCA ni tondu uria mutwikite maundu manene mega ithe turi akenu tondu Gitui eretagwo Gitui City wana tena thikari tena borithi rami ni weno hena kindu kimwe muheci gituthinagia muno ithui makiria kairia gaka nona thikari no yahingurwo. You bear me witness arame kuruta wira no megukorwo na gacida ka network tungikirwo gicitiraiti haria ri nigetha ya kirogodio yaga iria ikunene muno turi na thina wa network koguo hau ri utwicirie uria tungigia na network njega cia thimu hau wifi yo nigetha ithuothe ri au ni mwandaithia nigetha ithuothe ri tuhote kunyitanaga ikirwo wega nigetha tuhote gukominikitaga wega. Haya yaona makofi gociria uyu yuma sampling ndigikerie nginye hau yumo ko he mauni maigana ona kwina andu ingi muno mari ari haha so wapere tuge joke kirekia madamu ucio tondu kio kiuria kigi ithuothe haha horo wigi wifi juge dispensary ciothe cia kaunti ni irekirwo wifi imuti uguo na koguo nero ni agire ikirwo wifi na igwikirwo wifi njega muno itagwo Starlink ni muthemba wa internet uria urutaga internet kuria gukorwo na satellite cikagia
internet gũkũ thĩ. Koguo nĩ more stable na more faster. Na ĩgwĩkĩra radius ya kilomita 14. Meaning, tarĩu inyuĩ andũ a kanitha me haha, na mũke mwandĩkĩre marũa CC wa tuge Dr. Buru, tuge nĩwe Director wa Medical Services, ũkĩandĩka marũa official mũkũre Mũrang'a. Mũmwĩre ithuĩ ta kanitha na thukuru nĩ tũkwenda wifi ya raithi. Tũkũmwenderia ti tũhũ. Wamo, kĩrĩ indo cia tũhũ mũno kana atĩa. Yeni no Kenya ateithia andũ atĩrĩ hakuna. Andũ makĩona taria ũru. No nĩkĩo gĩatũmire Kenya ĩtonge gũkĩra Tanganyika. Tondũ nĩ kĩo gitu nĩma. No nĩ kanyamũ kanini, kanyamũ kĩ? Kanyamũ kakamũndũ kanini mũno. Tũtingĩenda ningĩ mũnyue wifi ya thirikari. Nayo thirikari yage kĩ? Kũruta wĩra. No nĩ wega. Koguo rĩ, ndĩmũnyihĩtie mũno public institution cia haha. Mekĩraga satellite ya tondũ mũrĩkonaga mũkandĩka marũa muge ona inyuĩ mwĩkĩrĩrwo ĩmũteithie gwĩta andũ a Gĩtui ũgĩe na wifi ya raithi. No nĩ wega. Njoke rĩu nyingĩre ũhoro wa wĩra ũyũ. Njuge dispensary ĩno nĩ maũndũ matatũ ngũgweta. Wa mbere nĩ tũramũheire ndagĩtarĩ na nyende ũke mũmone ũrĩa ũrĩũka kuma mani ũyũ. Introduce yourself. Andũ a Gĩtui mũrĩega. Njĩtagwo Evans Mwangi, nĩ CEO clinician gatũraga wa Njengi. Nĩ niĩ tũgũkorwo na inyuĩ kuma rũciũ. Wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa compound ĩno, thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twerekereria moko-inĩ maku Ngai marĩa marĩ tha na marĩ hinya. Merirĩria maitũ Mwathani nĩ tũkwenda mũno na tũkũiguage. Twerekereria moko-inĩ maku tũkĩmenyaga tweta Ngai wĩ matũiguaga. Mũhingia wa ciĩranĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tuhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo nginya hau tũkinyĩte no tũthiĩte wega. Tũhũrĩre praise team rũhĩ. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai no tugi wake mũingĩ. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Aya, mahinda maya atumia nĩ mũkumĩra tũine theme song na tũkĩinaga theme song brigade meharagĩrie. Theme song atumia othe umirai. Atumia nĩ twĩhĩke mathaa matirĩ mwena witũ. Mũndũ ũrĩa wĩhokete mũndũ wa thĩ we nĩ mũrume hana ta kĩhĩa kĩrĩa kĩa werũ-inĩ no arĩa mehokaga Ngai Baba nĩ
wa folk song brigade marĩkia nĩ ithuĩ tũraingĩra koguo twĩbange ona ihenya nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa mahana. Let's appreciate them. Tuwapigie makofi wakitoka. Let's celebrate our other. Thank you. Tukwenda riu atumia na omoke nige twende kazi. Okire. Yago. Modo nyako. Keri wade tomato tonyakani. Aduri mokire sekero de tomato. Siagoka. Nara mwakora. Modo nyako. Raga kagodoka. Kaga mwekeri wade tomato tonyakani.
Wekero ndeto na yuthi mokire twikirwo ndeto matukaheanaga makora mundu ni akuraga kaondoka kaga mwikiri wa ndeto matutonya kanitha Wekero ndeto andu othe tukire kanitha Wekero ndeto na ciana ciukire twikirwo ndeto matu cia gukaheana Naga makora mundu ni akuraga kagondoka ndeto matutonya kanitha Wekero ndeto na andu othe tukire twikirwo Wekero ndeto matu cia guka Naga twakora mundu ni akuraga Doka kaga mwikiri wa ndeto matutonya kanitha Wekero ndeto andu othe tukire Wekero ndeto matu cia gukaheanaga twakura mundu ni akuraga Koraga kagondoka kaga mwikiri Eri wa ndeto matu tonya kanitha Wekero ndeto mutungatiri witu athuri a kanitha our governor twendete leader of majority na MCAs na andu othe aria mokire mbere yanyu ni atumia a Women's Guild a Ndarasha mehaririirie kumuinira rwimbo na ruo rwetagwo Inya wa witikio sit back, relax and enjoy. Ado mwathani